Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thoko-inĩ njerũ ya Mũgũka Embu, makiri ma onjoria kuma kaunti-inĩ cia Meru, Embu, Kirinyaga na Meru magomanĩte thũgũrĩ-inĩ ĩno makiuga ona thengia wa gwĩcirio nĩ thirikari ya Embu makarutwo kwenderia mĩkĩru-inĩ ya barabara na gwakĩrwo thoko njerũ, thoko ĩno nĩ ĩnyihĩte gũkĩra mũigana wao. Rĩrĩa twaukire vandu ava twina mathina ngurani ngurani, so sometimes no withire ni turaga squeeze diava ukethira mundu agikira mira yake ni musukumanire muno. Tungivoya thirikari itwikirire shades at least niguo kwaura tutiga kuragirwo tondu turagirwo guku barabara. Onjoria a Mũgũka maugĩte ona gũtuĩka nĩ thoko ĩgucagĩrĩria agũri kuma mĩena ĩtiganĩte, ũkunderu wayo na kwaga kũgitwo nĩguo kũmagita kumana na riũa ibiũ na kurĩrwo hĩndĩ ya mbura nĩ kũramuna njara wonjoria-inĩ ũyũ. Thoko ĩno ĩroneka ĩ nini, korwo kanjũ no ĩtĩkĩre ĩtwĩkĩrĩre ĩkorwo ĩ slab, andũ mendagĩria andũ a gũcanithĩra gũthondeka box mathondekagĩra igũrũ, andũ angĩ makenderia gũkũ thĩ. Space yani no ĩkorwo ĩ njega. Ningeomba watuweke ile shed kwa sababu sasa hii mvua ikikuja tutakuwa na tunanyeshewa, maybe tunakuwa watu wanataka kusanif, wanataka kupark, mara itaingia mvua. Kwanza zingine tukipark, mvua ikinyesha tunanyeshewa hapa nje na soko inaharibika. Ukituma mzigo, mzigo unakuta imeharibika. MCA wa Kirimari Ibrahim Swale augĩte gũcokanĩrĩrio kwa onjoria a Mũgũka vandũ vamwe warĩ ũndũ wa gũtĩĩka amu kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku thoko ĩno nĩ ĩvotete kũnganĩria thirikari ya kaunti ya Embu mũigana wa ciringi milioni 2. Kazi ambayo inahitajika kufanywa, mambo ya usafi katika soko yetu hili, tunaongeza pia shed in the next 1 week. Tumejenga shed lakini kwa sababu wamekuwa wengi tunaona ni vizuri tuongeze shed. Tumeweka cabros tayari na tutaendelea kuongeza zile shed kulingana na yale mahitaji ambayo wako nayo. Tunaendelea kuwasikiza, tumetengeneza nafasi za maji, tuko na choo ambayo ni safi. Kwa hivyo mazingara ya kufanyia biashara yao ni mazuri kwa sasa. Ona gũkĩrĩ ũguo onjoria aya maugĩte nĩ makenetio nĩ thoko njerũ ya Mũgũka kuona nĩ marabota gũtua maketha mao na makamakinyia thoko-inĩ mahinda marĩa magĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.